Kameme TV. Nĩ mũthenya wa mbere mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2026. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ watindia thayũ wĩ harĩa hothe ũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra gũkũ gwa Kameme TV, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ. Kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno hata ongea, yeye ndiye mwenye kutumana. Atongoria a mũng'ethanĩro kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza makiuga thiĩte na mbere kũhinyĩrĩria a Kenya. Nairobi hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. President William Ruto kũria ateti matigatwarage ũteti makanitha-inĩ no mahũrage ũteti mĩcemanio-inĩ nja ya kanitha. Prioritize health, prioritize doctors, prioritize patients. Arigitani a gũkũ Nairobi arĩa makoretwo mũgomo-inĩ wa thikũ 45 nĩ matanyĩtwo gũcoka wĩra mũthenya wa rũciũ. Na ũmũthĩ rũgano rwitũ rwa mwanya tũrarongoreria tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtũngio atongoria a mũng'ethanĩro makĩria makanitha-inĩ. Ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege na tũkĩambĩrĩria. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩranĩire kũnyitana nginya ndagĩka ya mũthia makiuga makarũgamia ũmwe wao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Makĩaria marĩ mwena wa Gĩtũgĩ Mũrang'a, atongoria aya nĩ maugĩte matikũguoyohio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmaguoyohia ta hĩndĩ ĩrĩa kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatharĩkĩra ta hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩkinyia mwena wa Othaya kaunti ya Nyeri. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Kuonyesha mahali ambapo utakaa tafadhali ti. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ matongoretie atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kuhujia urumwe wa ngwatanĩro ino. The way we are seated here, it's a clear testimony kwamba if shetani hata ingia katikati yetu. United Opposition ni kama boma. Iko nyumba hapa, iko nyumba hapa, iko nyumba hapa. Iko siku tutapanga vile tutaenda Ngurario. Na yule mzee ambaye haya mama ambaye atatuzungumzia tukifika hapo. Na tutamtaja wakati huo. Tukishaketi, if the formula does not favor Mother Karua or myself, whoever it favors, watu ya eneo hili tutaunga yeye mkono 100%. Wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ tũtingĩũbota tutena ũrũmwe. Ona gũtĩ mũtongoria ona ũmwe ũngĩbota kũnyitithania rũrĩrĩ kana Kenya gũtena ũrũmwe. This vote will not be divided. Na hapa kazi tumemaliza. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee augĩte thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũyania na mathĩna marĩa marĩ na a Kenya kuona mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. When the righteous are in authority, people rejoice. Na waovu wakiwa kwa mamlaka, wananchi kama wa Kenya groan every day, groaning. These things are clearly elaborated. Tusipende pesa kushinda haki. Tukipenda pesa kushinda haki, hii safari hatutatomboa.
Martha Karua akiuga bururi wa Kenya wina gatiba ina uigiririki, akiuga ngwataniro ino ndi kuhe President Ruto kanya ga kwagarara gatiba ya bururi uyu na njira ya kurekereria cieko cia kuna watho o gwata ungumania. Nilimsikia akisema ati nchi zile zinafaulu ni za madikteta. Mimi namuelezea enda utafute nchi ya dikteta uhamie huko. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. You are radicalizing this country to a point where you won't be able to control it. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church. Atongoria aya ni moretia President Ruto kwiyumiria na gukumithia tharikira ya kiumia githiru. Surely Ruto, and he calls himself a Christian, you have not reflected on what it is that happened on Sunday last week. Mwanangojea Ruto aongee hiyo maneno, hata aongea ndiye mwenye kutumana. Maugete marasherete wabici ya IEBC o gwata wabici ya Inspector General wa borithi ni undu wa maundu maria yumiria maria makuruhanite na uici wa githurano turorete. IEBC, you have enough time to correct the mistakes of Bwana Chebukati. Mungethaniro ugithie na mbere na unyitaniri na kwiranira ati magukorwo manyitanite ta kindu kimwe nginya ndagika ya muthia na nigetha mahoto gukorwo makieheria thirikari iria iriho gitiini wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. President William Ruto nioretie ateti kwaga gutwara uteti kanitha-ini no magetaga micemanio yao kiube ya kwaria cia uteti. Oho Ruto nioretie honge cia ugitiri gutigirira kwina ugitiri wa kuigana makanitha-ini na gutigirira ni magiria uteti utari kihariro kuheo kanya. Ona kuri uguo thengia ya kuga uteti dufatie kanitha-ini, atongoria aria mekumumagaritie ni mahuthirire kigongona o kiu kumugira ngemi na kumuhurira ndebe cia gugathurwo ringi mwaka wa 2027. Kiumia kimwe tu thutha wa nditimurano kanitha-ini mwena wa Witi Mauthaya kuria ciana na atumia mekorire haceke thutha wa tear gas gwikio kanitha-ini, President William Ruto leu nioritie nyumba cia ihoero gutio na kwaga gutwarwo uteti. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. Ari kanitha-ini wa Pefa guku Nairobi, President niagire kiene uteti uri ukoretwo ukihurirwo makanitha-ini, akienda atongoria gutea nyumba cia ihoero na kwaga gutwara nyamukano kuo iria augite irarehwo ni uteti muhituke ni mahinda, akienda honge cia ugitiri gutigagirira kwina ugitiri makanitha-ini na uteti ndunaheo kanya. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Oho Ruto igite ni ehotorete gucenjia muciĩ munene wa Nairobi na kwiranira ni ekunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na muingi niguo gutheria muciĩ wa Nairobi uri ugumeirwo ni takataka. I want to ask the residents of the city of Nairobi to partner with the national government and the county government as we clean up this city and as we make sure that waste management does not continue to impede the development of our city. Ogite kioneki giake ni gucenjeria ikari ya Nairobi muturire na njira ya kumakira miciĩ handu ha gutura mari ya kombori aria makomumite thutha makimuhurira ndebe gukayukia utongoria rita ria keri mwaka wa 2027. We are building 123,000 new houses for the residents of Nairobi. Not for them to be tenants, but for them to be home owners. Na kuo mwena wa Kirinyaga mubunga wa Dia George Kariuki na mirima ingi kuma Mwea ni moritie muingi kuregera thirikari-ini
makiuga mung'ethaniro nduri na njendoro yothe tiga kuruma na kunyiruria thirikari. Mount Kenya tungihera thirikari-ini tungicoka haria twari miaka iri ya 90 na 80 na kuria ari 2000 tondu tuikaraga tukihuraga thirikari tugikaraga nja. Mundu mwe atutaithagia ni Kamotho tondu Kamotho ikaraga thirikari-ini. Tuikare tunyitereire thirikari na tuikare tunyitereire muheshimiwa Mary Maingi na GK uria wothe egutwira kuria arenda kuthie ni tukumutwara. Angikorwo mwarimu wa primary ni athanire miaka ya 24 no ndagitari we State House professor wa siasa State House ni ekweherio kweli. Mwene-ini wake nake President Ruto ni oritie muingi kwihariria gucoka gwake wathani-ini itena ria keri mwaka-ini wa 2027. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili, na inafaa tujipange tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo 2 term iko na maana mbili, iko 2 term ya duniani na iko 2 term ya mbinguni. Hadwini ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo. Na arigitani kaunti-ini ya Nairobi ni maiguithanirie gutiganiria mugomo na gucokereria mihango ya wira wari ona thutha wa thirikari ya kaunti ukorwo itakinyanirie maundu maria maratetagia kuringana na utongoria wa kiama kia arigitani gia KMPDU icigo-ini kia Nairobi. Mugomo uyu uria wigirite ndiko ya 45 umuthi urugamitio thutha wa arigitani kwirirwo mateta mao ni megwetherwo kihonia ica ikuhi. Wambui wa Njuguna no watuhariirie riboti ino. Motungata ma urigiti thibitari-ini cia muingi kaunti-ini ya Nairobi ni matanyitwo gucokereria muthenya wa rucio thutha wa arigitani aria maraigite mirothi kuiguithaniria gucokereria mihango ya wira. Motungata guku makoretwo mathararite ihinda-ini ria thiku 45 na ona gutuika makaya maria arigitani maratetagia thirikari ya kaunti matinakinyanirio maiguithanirie kurugamia mugomo ihinda-ini ria thiku 30. On Friday they went to court and we were ordered that we need to suspend the strike, and we are the law abiding citizens and we met our members and we agreed that we are suspending the strike. Prioritize health, prioritize doctors, prioritize patients, and agree on that. It was 95% done. So we come on Monday and they start telling us excuses. We have to look into the matter of do a financial analysis, look at the budget. And while we were discussing and negotiating, they had already agreed on this thing. They knew how much it will cost. Now, this is just an excuse. Makaya ma arigitani aya makoretwo ari kwaga gukinyanirio kwa mubango wa insurance. Arigitani aria makinyanirie ikiro gukorwo matambatĩrĩtio ngathĩ ihinda-inĩ rĩa miaka 5. Arigitani aria mari mubango-ini wa NMS gukorwo matari marihwo marihi mao manjoherera gatagati-ini ka mangi. Nairobi County employees are suffering, not only doctors, everyone we are suffering. SHA is not working, and we are still saying SHA is not working at all. And imekata kabisa, no matter how they are forcing it, imekata. The executive comes to negotiate with us, but they don't have the power. They don't have the power even to make sure that whatever we agree on can be seen to fruition. That is the problem with this county. It's just people playing different games. One is playing football in the same field, the other is playing tennis, the other is swimming in the same field. Arigitani ayo na kuri uguo matariirie angikorwo gutire mogaruruku megukinyanirio ihinda-ini ria thiku 30 matigukorwo na wiki otiga kuiga mirothi na gucokereria mirurungano. You prioritize giving a child food and you can't prioritize giving that child health so that they can even eat that food. Same county has the audacity to write us a letter that if we don't go back to work, we are going to be in contempt. And it is the same county which has been in contempt since April 2024. Mahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩra kũhingia ciĩranĩro amu rĩrĩa motungata matharara thibitari-inĩ cia mũingĩ, arwaru nĩo momagĩra kuona namba nene ndĩkoragwo na ũhoti wa kũmatha motungata thibitari-inĩ cia andũ kĩũmbe.
Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Gatho Wambui wa Njuguna nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Gatho we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria rĩu nĩ orĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Muheria augĩte atongoria no nginya matige kũingĩria ũteti gĩthomo-inĩ amu kwa ihinda rĩrĩ gĩthomo nĩ kĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari na arutwo marĩ atukanĩre. Twarĩa mwandĩki witũ Edwin Mbogua aratarĩria. Gũkũ ndereti ĩgiĩ mwerekera wa rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩthiaga na mbere, mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria rĩu nĩ orĩtie thirikari kuoya ikinya rĩa naihenya kũnina kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩyumĩrĩtie. Tucarie umithio, tucarie solution maũndũ-inĩ marĩa maratukĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Mũtaratara mwerũ wa CBE ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ makĩria thutha wa arutwo a mbere kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na banene ya aciari, arutani na arutwo magĩtigwo marĩa tukanĩre. Rĩu aciari matingĩtara ciana to matiũĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, gũtirĩ mũramenya tondũ nĩ gĩatuĩkire gĩthomo nĩ gĩa ũteti. Gĩtuagĩrwo ũteti-inĩ, gĩtuagĩrwo gĩthomo-inĩ kĩa arĩa mahetwo wĩra ũcio Ministry of Education na ũtaaramu mũingĩ wa kũmenya nĩ atĩa kũngĩbangwo nĩguo mwana ũyũ athome wega. Oho Muheria nĩ okĩrĩire Ministry ya Gĩthomo nĩ kwaga gũkuruhania rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciko harĩ grade cia kĩgeranio gĩa form 4 thengia arutwo gũkorwo mekĩte kĩgeranio kĩu. Gĩthũngũ nĩ national, Gĩthweri nĩ national na sign language nĩ national. No thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa form 4 nĩ maratuire ona matorĩtie atĩ nĩ makũruta sign language, ciana cirathomire sign language na eka kĩgeranio itinekĩrwo marks ciao thĩinĩ wa kĩgeranio. Na rĩu nĩ ũndũ matinagĩa na subject ciothe rĩ matikũheo certificate ya form 4
na nĩ itua rĩratuirwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Makiria maugo nĩ arutĩte mahĩtia mwerekera wa thirikari kũria ciana ciothe iria irekire kĩgeranio kĩa grade 9 gũthiĩ thukuru cia senior secondary ona matarĩ na bithi, akiuga gĩkĩ tikĩo kĩhonia amu itua rĩrĩ rĩu nĩ rĩkũhotomia mĩhang'o ya mathomo amu thukuru itirĩ na mbeca. Aciari nĩo magũcoka thutha wa kũrĩha bithi na uniform na kuongererwo mbia ingĩ, rĩu macoke no makũrĩha irio ciaya matanarĩha. Koguo rekei tũrore njĩra njega cia kihonia kia mathina maria tũrĩ namo. Igũrũ wa ũguo nĩ orĩtie nyũmba cia ihoero gũtĩo, ũũ nĩ kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio makanitha-inĩ. Haro cia Ngai nĩ icakarwo theru kĩgongona-inĩ itagĩ nĩ kũhutio nĩ maũndũ mangĩ ma ũmũndũ witũ, na tũtiagĩ ona ũkana agerie gwĩka maũndũ mathũku kana maũndũ ona marĩa make mũndũ binafsi agĩcarĩria thĩinĩ wa cikaro cia Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa. Na mũrimũ wa higo nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre ĩtagĩrĩire na ũngĩaga gũthingatwo nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Tũracemania na Dancos Kamau Gĩthua kuma itũra rĩa Mũthigĩ Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa higo kuma mwaka wa 2023. Kamau akoretwo akĩhũthĩra mĩberethi gũthambio thakame maita merĩ o kiumia, ũndũ ũrĩa ũcenjetie mũtũrĩre wake. Na Wainaina wa Kĩarie nĩ unanĩire Njũng'wa na Kamau na gũtũharĩria thabarĩ yake na thĩna ũyũ wa higo. Higo nĩ kĩĩga kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, kuona nĩ nyitaga itemi harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wĩra mũnene arĩ gũthambia thakame na kweheria gĩko gĩothe, na ĩngĩaga kũruta wĩra mũndũ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ. Itũra-inĩ rĩa Mũthigĩ Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũracemania na Dancos Kamau Gĩthua, ũrĩa warĩ mũini warĩ ngumo matukũ-inĩ ma tene, no ũmũthĩ mũtũrĩre wa Kamau nĩ wa maithori na ruo. Rĩu higo cia katũmenye nginya gũthiĩ kahinda kanini nĩ thĩna, nginya rĩu twĩ nawe haha kahinda kanene nako gakoragwo arĩ thĩna mũno harĩ niĩ, na pati ĩno nĩ koragwo ĩimbĩte hingo ciothe kana nda yakwa, ingĩkunda tũmaĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ĩkoragwo o ĩrĩ nyimbu. Kahinda no thiĩ thutha wa thikũ 3-4 nginya 5. Kamau akiuga mwaka-inĩ wa 2003 nĩ agĩire na mũrimũ wa cukari, ũndũ ũrĩa amenyire arĩ mũcerere, ũndũ ũrĩa watũmire gũkorwo akĩhũthĩra ndawa cia mũrimũ wa cukari. Nĩ wĩra mũritũ harĩ mũtumia, na rĩmwe even I do feel sometimes rĩu ndarora rĩu ngĩrĩ mũndũ mũgima kĩoro nĩ gũterwo ndihota gwĩtwara, rĩu ũndũ ũcio ngakorwo wĩ mũritũ mũno, na ũguo nĩguo higo ciakwa ciokire kũ-fail kana kwaga kũruta wĩra. Ndagĩtarĩ Rĩchonyaga nĩ mũrigitani wa higo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya, na akoretwo akĩhunjia ndũmĩrĩri ya mũingĩ kwĩmenyerera higo na njĩra ya kwĩhĩmbĩria mĩrĩre mĩega hamwe na kũnyua maĩ maingĩ na kũrutithia mwĩrĩ wĩra. Tunyue maĩ wega, tunyue maĩ kũringana na kĩwango kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ, twĩke exercise, tũtikahũthagĩre ngari mabingo ciothe kana motorbikes, twĩmenyerie gũthiĩ magũrũ, gwĩka exercise, then tukĩrĩa irio iria turarĩa, nutritionist nĩ maugaga tũtikarĩe starch nyingĩ, indo ta ngima, mũcere, chapo tunyibie kana tutige, then twĩmenyerere tondũ nginya accident cita cia bodaboda kĩkĩ rĩmwe andũ nĩ maragwa makagĩa injuries, kidney ukaigua mũndũ nĩ aragũire aragĩa injury to the kidney akathũkia mbigo. Mũtũrĩre wa Kamau ũgĩcenjia, mũndũ werutagĩra wĩra akĩgathĩkwo mĩberethi mwĩrĩ-inĩ wake ya gũthambia thakame akĩhũthĩra macini cia dialysis. Kuma ndekĩrwo mũbira ũyũ mwena ũyũ nĩ wagĩire thĩna naguo, guoko gũkũ guothe nginya hau nĩ kwagĩire thĩna, na rĩu kerĩ ta rĩu rĩrĩa ndaingĩrio macini-inĩ ũguo mũnyiginyigi ũyũ kuma haha kĩongo gũikũrũka nginya njikarĩro nĩ harĩ ruo rũkaga rũhĩtũke tarĩ cindano kana tarĩ rũrarako rũkĩru mũno.
maita merĩ o kiumia Kamau akoragwo macini-inĩ ya dialysis kuona no nginya thakame yake ĩthambio thabarĩ ĩno ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngarama ya igũrũ ya marĩhi. Nĩkĩo ndĩragwĩta ndĩna gĩtĩo ngakũhoya nyitĩrĩra onakorwo no mwena-inĩ ũcio wa uni ingĩona ũriũkĩte nyone nyĩmbo icio ciakwa nĩ iraiguĩka no njigue ngenete ũguo ĩtĩkĩra kũndirĩrĩra harĩ ũkũhota nĩ tondũ ũtoguo ndauga mũrimũ nĩ gũkaũkaga na ti mũndũ ũkĩendaga kũrwara na woka ndũngĩhota kũũgiria. Mũrimũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio na mũrwaru kwaga hinya wa kuona wega. Gũkorwo itarĩ na thakame njiganu na thakame yanyiha mwĩrĩ kĩrĩa gĩkaga nĩ thiũrũra ĩkoragwo igũrũ mũno no cio nĩ ũndũ ũmwe nginya ka affect maitho makwa na rĩu haha ũranyona ndĩrona kĩbuu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na rĩu kũrũmĩrĩra ikuũ iria irĩ na kĩriga cia ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ, gĩkundi gĩa gũthaitĩra bamĩrĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ kĩa Undugu nĩ kĩendekithĩtie thirikari ĩcũranie mĩtaratara ya gũthaitĩra bamĩrĩ ici nĩguo ikahotaga kũng'ethanĩra na moritũ ma mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Maũra wa Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Riboti cia gũtua nda atĩ kũrĩ na ciana iria ciũrũraga matũũra ciakuire na njĩra irĩ na kĩriga mweri ũmwe mũhĩtũku rĩu nĩ itumũrĩte ciũria cia itemi rĩa thirikari harĩ gũthaitĩra bamĩrĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ. We want to demand accountability following the unexplained deaths of street-connected children and youth. But I begin this by saying that one life lost is one too many. And it perhaps me because we are not angry as a country. That people can lose lives and they are buried and no one says anything. Nĩ kumana na igongona rĩa ica ikuhĩ kũrĩa ciana kenda ciathikirwo tũbũri-inĩ twa Lang'ata, gĩkundi kĩa Undugu Society kĩhete thirikari mĩkana arĩ hamwe na ũthuthuria wa naihenya wa gĩtũmi kĩa ikuũ ici, ibandĩ na maratathi ma gũciarwo ma o ũmwe wao. While we acknowledge the government's commitment to waive hospital, mortuary and cemetery bills and provide financial support to affected families, we view these measures as cosmetic, knee-jerk and inadequate solutions that fail to address the underlying systemic failures responsible for these deaths. These deaths and related harms illustrate both the harsh realities of street life and the failure of state agencies to fulfill their mandate to ensure rights and services for children and youth. Oho gĩkundi gĩkĩ kĩrenda honge cia gũthaitĩra bamĩrĩ cithathauranio nĩguo arĩa magondereire wĩra-inĩ wao makũranwo na oho honge cia waki wa nyũmba ikorio ciĩkĩrĩre kũhe bamĩrĩ ici handũ harĩ na motungata ma kĩũmũndũ. We also demand redesigning of urban development and settlement policies to comprehensively address homelessness as a rights-based issue rather than solely through market-driven models that favor those with economic means. Current affordable housing, for instance, must be restructured to genuinely serve those experiencing homelessness. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa anake arĩa nĩ amwe a arĩa morũraga mataũni-inĩ nĩ macemanĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mũteti na mũhũri biacara Agnes Kagure ũrĩa wanyitire itemi harĩ gũthika ciana ici makĩenda ũteithio wa gũthika aruna ao angĩ. Kuna wamama tunao hapa, example kuna moja Esther na mwingine yuko hapa Shiro. Yuko hapa, watoto wake wako shule juu ya mama Agnes Kagore. Kwa hivyo tungeomba wale mabloggers ambayo wanatumiwa ili kuweza kufanya watu wa street wasisaidike washindwe kabisa. Acheni tuko honest kwa hii country. Mr. President, tuliona unapeana 90,000 sijui kazi za watu 90,000. Sisi umetuweka kategori gani ya watu 90,000? Hakuna. Tuyuko Mr. President. Pia sisi tunataka kuishi kwa hizo nyumba zetu za housing hizo affordable. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kĩrangi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũthuri ũmwe ũtumaga ikabũ gũtharĩkĩrwo nĩ njogu na kũragwo. Mũthuri ũcio erĩkanĩte arathiĩte gwetha ndigi cia gũtuma ikabũ mũtitũ-inĩ wa Kinare tũrĩa akoretwo arĩ mũtugo wake ĩndĩ njogu ĩramũtharĩkĩra nginyagia arahurũka. Matthew Ndung'u ena riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya macaka ya mũciĩ-inĩ kwa Njogu na Wagathu, mũthuri ũkoretwo akĩingĩra mũtitũ-inĩ wa Kinare gwetha ndigi cia gũtuma ikabũ ĩndĩ kiumia gĩkĩ aratharĩkĩrwo nĩ njogu nginyagia arakua.
Andũ a bamĩrĩ makiugaga thuothiĩte mũtitũ ta mĩthenya ĩrĩ ĩngĩ. Ĩndĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka thutha wa kũmatha aracemania na njogu iria iramũtharĩkĩire na kũmũguraria ũru nginyagia arakua. Tũmĩgũ tũrĩa agĩkuĩte direct rĩu tũkĩmenya mũndũ na mũtitimũrano ũrĩa ũkĩrĩ hau wa njogu ũrĩa ĩtitimũrĩte. Njogu nĩ mahutanĩtie tondũ nĩ ĩroneka nĩ mũgũthĩte guoko gũkaunĩka na nĩ mũgũthe haha ũthiũ. Ũguo no kũhoteke agũthĩtwo na gĩoko kahũrithio mũtĩ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩkuhanĩrĩirie na mũtitũ ũyũ ũkiuga ũyũ tiwe mũndũ wa mbere kũragwo nĩ njogu kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Etagwo ithe wa Fatina, tiwe wa mbere niona ni mũciari wakwa oragirwo no njogu, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũraigua kĩeha tũgĩtara andũ erĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ maimagarĩte na njĩra ya gĩkuũ kĩa naihenya gĩthemba kĩu. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe akĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia tharĩkĩra gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka. Juria State Department ikorwo fast track compensation nigetha compensation imwe igatiga gũkururio kaigua compensation ina mĩaka 4, 5, 6 even though there might be a problem ya allocation ya mbeca, at least mbeca iria ciho na iria iheanĩtwo tũngĩũria State Department anĩjũ nĩ megũka tũgũcemania na PS. Mũingĩ ũkĩhoya thirikari kũmateithia na njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra ũboco nĩguo kũnyihia tharĩkĩra ta ĩno. Tũngĩhoya mũno gũteithĩrĩrio mũno gũkorwo nyamũ icio cikĩrigarigĩrĩrio nĩgetha tũtige gũtũnganaga na mĩtino ya mũthemba ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na tũkehoka atĩ honge iria ciagĩrĩire nĩ igũkorwo ikĩrũmbũyania na thĩna ũcio. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka ona twacokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia riboti ĩrĩa ngũkoretwo ndahutĩrĩria tũkĩambĩrĩria ĩgiĩ tharĩkĩra cia mwena wa mũng'ethanĩro. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kũrĩ na ciũria nditũ cikoretwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ itanya rĩa tharĩkĩra iria cikoretwo cirongoreirio kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua rĩrĩa arĩ magongona-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ nĩrĩa yahanĩkire mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na rĩu ciũria iria cireyumĩria nĩ cia nũ ũrabanga tharĩkĩra ici cirahanĩka o gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩ, na muoroto wa kĩũteti wa tharĩkĩra ici nĩ ũrĩkũ? Kimani wa Ngũnjiri nĩ aharĩria riboti ĩno ya mwanya kũgeria gwetha anja ya ciũria ici.
Ngai Monana waita. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri kiumia gĩthirwo. Ũkamwathani, ũkorewe mwana. Na ũritũ wa ihoya rĩrĩ ũraiguĩka gũkorwo ũihũirwo nĩ maithori marĩa kĩhumo kĩamo kĩa gũkorwo nĩ rĩera rĩa kũruta maithori rĩrĩa rĩahũthĩrirwo gũtharĩkĩra kanitha ũyũ. Na macũngĩrĩro etĩkia na atongoria arĩa marĩ igongona-inĩ rĩrĩ makĩhurunjũka mona mĩgambo mĩnene ya tear gas na marithathi nĩ yaiguĩkaga. Gũtuthũka gwa gĩcanjama gĩkĩ kũrahingũrire nderetu inene ĩrĩa yũkĩte na ciũria nditũ, ũndũ ũmwe na njorotano gatagatĩ-inĩ ga atongoria, kwa mũhiano no ũngĩkorwo nĩwe wabangĩte tharĩkĩra ĩno. This is a government attack well known to Kipchumba Murkomen. Siwezi kukubali kanisa ikuwe ni mahali ambapo siasa duni na chafu ya vita inaweza kufanyika. Gathiwa Gachagua tiga kumobilize sympathy ukafanga maundu, trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? You have done these things in my eyes. I know you. If he organized it, it's against the law. So why don't you arrest those people he was organizing that with? Thirikari niyo yageire guka yuge na yonanie uira wa kuga ũũ nĩ kwĩhũra. Acio nĩ thũ cia President Ruto. And where are the police officers? Who is responsible for this? No gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno ya atongoria kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ gĩa kana rũhonge rwa borithi nĩruo rũrahũthĩka gũtindĩka ndama cia kĩũteti, na angĩkorwo nĩruo no hihi ũheanĩte rĩathani rĩrĩ borithi mahũthĩke. These people came with a police vehicle, GK vehicle, GKB 765X, and another one from Maragua police station. Nĩtũkwenda kũmenya thigari ici tũrona na AK47 irĩ ciakiumĩte kũ, na marekereirie mĩkore ĩyo ĩrathe andũ na ĩthũkie ngari ciene na igere ngero ĩyo yagĩrire ngero mũthenya kĩaraga marĩ hau magĩka atĩa. It is evident that the goons who are throwing stones and carrying crude weapons were collaborating with the police. Na nimeambia regional commissioner na regional security team lazima wachukue hatua ya kisheria. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? You cannot investigate yourself. So the DCI had already begun investigations, but the matter was taken up by POA because some of our officers were accused. The question is, from whose command and for what purpose were the police vehicles and officers operating? Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku mũtugo wa tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩthegea na gũcokia maitho na thutha nginyagia gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Nginyagia mweri-inĩ mũhĩtũku wa Januari gũtiagĩte tharĩkĩra cikĩrĩte 18 iria ihanĩkĩte kũndũ gũtiganĩte ta makanitha-inĩ, thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti na ona kana magongona-inĩ mangĩ ta ma mathiko, na tharĩkĩra ici ikoretwo ikĩrongoreria arĩa marang'ethera thirikari. Gathũrũmũndũ-inĩ ka mĩrũrũngano ya Gen Z, kanitha nĩ atharĩkĩirwo maita matatũ ngũrani, na hamwe na kanitha iria cierekeirwo nĩ kanitha wa Chosen Generation mwena wa Naikuru, All Saints Cathedral na Holy Family Basilica cierĩ iria cirĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na tharĩkĩra ici ciatabanirio nĩ borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori magĩethana na arũrũngani arĩa moragĩra makanitha-inĩ thutha wa mũng'ethanĩro wa mĩrũrũngano gũcaca barabara-inĩ. Those with the differences should not settle them in church, but they should settle them away from the places of worship. Churches must not be turned into battlefields. Children must not be used as political shields. Atongoria kanitha, bishops, atungatĩri mena wĩra mũnene mũno wa kũruta nĩguo andũ matikorwo nĩ wĩtĩkio kanitha-inĩ, na wakerĩ matikareke ona ũgakorwo maina cira mũnene mũno wa gũkorwo mateire rũrĩrĩ. We want to make sure that in the future we don't have gaps. We don't want to take for granted that in a church there will always be peace. We have seen that a service can turn to be something else.
Mwaka wa 2025 o rĩngĩ kanitha nĩ wekorire gatagata-inĩ ga tharĩkĩro ici, na hamwe na kanitha ithano iria ciatharĩkĩirwo mwaka ũcio nĩ kanitha wa Pefa Mĩarati kaunti-inĩ ya Nyandarua, ACK St Peters kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, PCA Kasarani na ningĩ rũhonge rwa kanitha ĩno rwa Kariobangi ciĩrĩ iria cirĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na kanitha wa AIC mwena wa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. It is at this point I'm calling upon the church. Stand firm. Don't be intimidated by Rigathi Gachagua. Don't allow him to use the altar to insult other leaders. Is there any criteria that should be used to qualify some individuals and deny others the freedom of worship? Kila mtu apewe nafasi yake, afanye siasa yake, auze sera zake, mwishowe wananchi ndio watanunua ile sera ambayo inaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Wa mbere ni wega na ithuĩ ta atongoria twathiĩ kwaria kanitha-inĩ tukakĩmenya ciugo iria tũrarekia kanitha-inĩ, tondũ kanitha rĩ ĩrĩ na andũ kuma mĩena yothe. Thĩinĩ wa mweri wa Januari mwaka ũyũ kanitha nĩ ĩratharĩkĩirwo maita merĩ nĩ borithi hamwe na nyanake cia kũhũthĩka gũtuthũra ngũĩ na gũthararia thayũ, na makanitha marĩa mahutĩtio nĩ AIPCA Kĩamworia kaunti-inĩ ya Kiambu na ica ikuhĩ kanitha wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tharĩkĩra ici cia kanitha igĩtiga kĩũria oro kĩngĩ nĩ atĩa gwakinyire gũgakorwo atĩ njũkanĩrĩro cia kĩũteti iratwarwo nginyagia kanitha-inĩ. The police officers were recklessly shooting live bullets and throwing tear gas canisters into the church. The tear gas canister came from the church, inside the church. No nginya ithuothe na makĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ ma make sure kanitha nĩ yatigwo rĩ institution. Ile mambo ya kulingana mawe, kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali. Thengia wa tharĩkĩra iria ihanĩkĩte makanitha-inĩ, mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua no ĩkoretwo ĩgĩtharario, na ingĩ ya mĩcemanio ĩno ĩgĩtharario ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. It is intimidation, it is harassment, it is domestic terrorism, and it is intended to suppress the vote. Nĩ twenda kwĩra andũ aitũ mambĩrĩrie gwĩciria atĩ gũtirĩ faida makuona mathiĩ na mbere na ndeto icio, na kĩrĩa tũgwĩka tũkwĩha rĩtwa rĩũru. Hamwe na kũrĩa gũkoretwo na ithagathago nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kamukunji Nyĩrĩ, Igembe North kaunti-inĩ ya Meru, Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, na wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP mwena wa Waru gũkũ Nairobi. Kũngĩ kũrĩa gũkoretwo na tharĩkĩra nĩ Nkoboti, Mau na Mikindũri kaunti-inĩ ya Meru, Chwere kaunti-inĩ ya Kakamega, Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu, Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kinyo na Murang'a, City Cabanas gũkũ Nairobi na taũni-inĩ ya Narok, na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ceceni ya Kameme wonanĩtie atĩ harĩ tharĩkĩra 18 iria ihanĩkĩte no 3 tu itabanĩtio nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kĩrĩma-inĩ? No ũrenda gũthingithia kĩrĩma na muoroto wa ũteti ũyũ wa ngũĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩkũ? Harĩ ũndũ mũbange wa kũnyarira rũrĩrĩ rũrũ, no nĩ ũtũranĩtwo mũno, na harĩa haha tũrakaria mũno nĩ ũndũ wa mũndũ kũneo mbia akĩĩtaga mũtongoria agatuĩka nĩwe ũtarĩ kũmatoro agĩciria ũrĩa akuorganize mĩkora na njangiri cia gũka kũnyarirwo Agĩkũyũ wao. Kana wĩ thĩinĩ wa UDA, kana wĩ thĩinĩ wa Jubilee, kana wĩ thĩinĩ wa DCP, kana ũrĩ thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ, haha nĩho heragwo nĩ ciarega mĩtheko. Nĩtũke hamwe. Mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa hete hamwe atongoria matiganĩte hamwe na warĩ nĩ Fred Matiang'i wa Jubilee, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Justin Muturi wa DP na Rigathi wa Gachagua wa DCP. No tharĩkĩra ici ironekana mũno kũhanĩka kũrĩa Gachagua arĩ, na kiumia-inĩ gĩkĩ atongoria aya othe nĩ maragĩire na gĩikaro na mũnene wa borithi Douglas Kanja kũgeria gwetha anja ya kĩũria kĩa nĩkĩ mĩcemanio ya Gachagua noyo iratharario. Mbara no ti Gachagua ũrahũrwo, mbara ĩno yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha mwage njĩra na mũgĩe guoya, mwenderio guoya kinya atĩ kura ona mũtikoya na mũtikoya na bata wa gũikia kura. Tarĩu tũngĩambĩrĩria kuona tarĩ Gachagua ũrahũrwo, ũgũtũhũrithania na tũteithĩrĩrie Ruto, kana twambĩrĩrie kuona tarĩ Gachagua ĩna maũndũ mangĩ ũgũtũhũrithania ithuĩ tũteithĩrie Ruto. Andũ aya ngo marapapoti gũkũ marĩ
supporters a Ruto kana thirikari of the day mamenye nio mathukiria Ruto kura ciake nio thu cia Ruto already. Akiheana ndumiriri yake thutha wa tharikira ya muthenya wa kiumia kaunti-ini ya Nyeri, Rigathi ni agwetiria moya atongoria aria kuringana nake ni manyitaga itemi hari gubanga tharikira ici. There is nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police and by the two members of parliament, Eric Wamumbi and his wife. No mũmbunge wa Mathira Eric Wamumbi ni amucokeirie video imwe iria iroirwo kwa wetima he video mitambo-ini ya social media gukitanwo ritwa Wamumbi ona andu mareciragia na Wamumbi nie na Wamumbi ni araigwika akira nyanake icio rusheni kwa kanisa ucio no Wamumbi uyu PA wa Rigathi ukira thigari icio private na nguni ciraumite Murang'a cirehetwo ni Kibeti makirwo maikie tear gas kanitha. Has the police force or police service been compromised and held hostage by the goons and militia in this country? Ona gutuika igeria ritu ria gwethana na mũmbunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina niguo aheane mũrugamo wake ni riaringire ihiga. No kuringana na ndumiriri igere iria acabithirie rurenda-ini rwake rwa Facebook thikũ igĩrĩ ngũrani kiumia-inĩ gĩkĩ, Betty ni arutĩte mahĩtia ndumiriri ya Gachagua ĩgiĩ tharĩkĩra ya ũthaya, gũkũ akĩũria ciũria hamwe nacio arĩ nĩ angĩkorwo borithi nĩ mahũthĩrire rithathi kwagire gũkorwo na ũthũkangia wa indo ta icio cia ndirisha nĩkĩ, nĩ atĩa gwathire angĩkorwo ambunge matanyihĩire 10 arĩa marĩ na Gachagua matiaguraririo, gũthiaga atĩa agakorwo Gachagua atharĩkagĩrwo arĩ oro kanitha-inĩ tu, na hihi kwaya gũkorwo muoroto wake nĩ kũhĩtithania thirikari na kanitha. How come that they were under a heavy attack and their camera people were very comfortable taking photos inside the church and outside the churches? The burning of vehicles and deflating of tires were done at the watch of the police who are present. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons. Mbica iria ceceni ya Kameme yahotire kuoya hĩndĩ ya tharĩkĩra ya ũthaya irĩ na ũthũkangia wa indo ta dirisha na ona ũira wa kuonania mũrango ũrĩ na irima rĩa rithathi. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩngĩ ngũrani, Betty augĩte atĩ Gachagua nĩ akoretwo akĩmũthũkĩria rĩtwa na ũguo akaruta mũkana wa gũthitanga Gachagua, no kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gatagatĩ ga atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya o nginyagia gũgakorwo atĩ mũthako wa njorotano nĩguo ũgũtigwo metha-inĩ. Idea nĩ ya kũhanda mbegũ ya rũmena gatagatĩ ka andũ a kĩrĩma gatagatĩ ga Gĩkũyũ-inĩ nĩgetha kuonekanage atĩ andũ a Murang'a kana andũ a Kiambu matikaranĩria na andũ a Nyeri. Nĩ kahinda gaitũ ga kuonania ũtongoria wa gũkĩaranĩria makĩria na gũcaria njĩra cia kũgiria tunyarirwo gũkĩra ũguo tũranyarirwo. Hĩndĩ ciothe kwagĩa na tharĩkĩra ta ici, thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra atĩ nĩ ĩgwĩka ũthuthuria Baraginyo, no nĩ gũkoretwo na ciũria cia kĩrĩa kĩratũma ũthuthuria ũyũ gwĩkururia, na tharĩkĩra-inĩ imwe gũgakorwo atĩ gũtirĩ na riboti ĩrauma kũrĩ thirikari ĩgiĩ nĩ marabanga tharĩkĩra ici, o nginyagia gũkagĩa na kĩũria kĩngĩ, kaĩ guoko gwa thirikari gwakuhĩhire. Kuma rĩrĩa ataki ĩyo yekĩkire na gũtirĩ mũndũ ũranyitwo, thirikari nĩ mwera kũrathi. We demand that the Inspector General of Police conduct a speedy and a thorough investigation. DCI is handling those other issues and they have forwarded the files to relevant authorities. So we are expecting, or we are also waiting to see what will happen. Kama hawa askari hawajashikwa, tutaitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya. The law must work without fear, favor, or political convenience. Let's see what action will be taken and so on, because that is what is going to tell us the sincerity or genuineness of this. Mothe kenda wa 10 nĩ ciũria nyingĩ iria citigĩtwo meciria-inĩ ma mũingĩ. Hihi no ũkũgitĩra mũingĩ? Nĩkĩ kĩragiria tharĩkĩra ici thuthurio na ũritũ mũnene ta ũrĩa maũndũ mangĩ mateng'eranagio namo?
handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria na ya bata ĩrarumũra ciũria nditũ igĩmainie na tharĩkĩra cia mwena wa mũng'ethanĩro mũno makĩria iria ironekana gũkorwo cierekeirio ũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Ngatho mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#.